Aikari a icagi cia ukoroni mwena wa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩmorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmarutĩra taitũ cia mburoti iria maikaraga. Tũtirĩ twagĩa tũmarũa, tũkoragwo na tũmarũa twĩtagwo minute. Niĩ korwo no njũrio ingiuga atĩrĩrĩ, korwo thirikari no ingĩrĩre ũndũ ũyũ ĩtũhe taito nigetha twagĩa na taito tukamenyaga atĩ twĩ harĩa hagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtũingata. Nĩ tondũ nĩtũiguaga kwĩ maũndũ mangĩ mokaga ũgakorwo rero hau ũrĩ ti haku, rĩu tũikaraga na maĩnda tukarigwo tũngĩrwo tũngĩthiĩ nakũ. Maugĩte atĩ wagi wa taito nĩ ũragirĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona atĩ itingĩrehwo matũũra-inĩ ta waki wa barabara, ũtambia wa maĩ ma kũnyua oro hamwe na mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko, kuona atĩ mũndũ ndakoragwo e gwake. Akĩanda he gĩcagi kĩngĩ gĩtagwo o gĩkĩa Mũrindũko Block C. Andũ acio mena thĩna mũingĩ mũno tondũ wa maĩ, gũtirĩ handũ mangĩthiĩra gũtaha maĩ, gũtirĩ thitima, kahana ta gacigĩrĩra kariganĩire. Korwo thirikari no yũke ĩtĩkĩre tu ĩtũnengere taitũ no manengere macoke mekĩrĩre thitima, andũ a gĩcagi gĩkĩ no maigue makenete, ona mũndũ agĩthiĩ kũigĩrĩra kura yake harĩa egũthiĩ kũigĩrĩra no aiguage akenete nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Haya, ona akorwo nĩ kĩndũ ta thitima nĩ tũkinya handũ tũkerwo tũkorio atĩrĩrĩ, wĩna taitũ no nginya ũheane taitũ namba nigetha wĩingĩrĩrio thitima. Nema tũtikĩrĩ taitũ, ũraboco gwĩciria ũrĩa ũgwĩka, ũkarũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ na plot number nigetha wĩingĩrĩrio thitima. Koguo takorwo no tũheo taitũ tũcoke tũingĩrĩrio maĩ, maũndũ nĩ magĩra nema. Kĩrĩa aikari makoretwo magĩkaĩra thirikari nene na ya kaunti nĩ kũmahe taitũ mĩgũnda-inĩ ĩno, kuona atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩĩta mĩciĩ. Hakinya nĩ tũkoria aciari nĩ tũkũrire kũndũ gũkũ ikaragwo atĩ gũgĩtuĩka taitũ itirĩ ciauma, mahũthagĩra nyamũ ciĩtagwo minutes. Na ndeka ĩno guoya wĩho mũnene ona ti gwĩtahĩrwo nĩ mũndũ ta thirikari yo nyene, tondũ nĩ maraingĩra ũkaigua nĩ manyita kũndũ maigua nĩ kwao, maraka nyamũ igwĩtwo affordable. Rĩu minute nĩ ndagĩka yothe tũhamũrithio gũtuĩka nĩ gwa thirikari. Rĩu twende taitũ nĩgetha tũgĩe mũcingi mwega, tuge nĩ gwitũ, twĩna taitũ na twĩna kĩndũ tũregwatĩra tukauga nĩ gitu. Minute nĩ ndagĩka yothe gũtuĩke ti gwitũ. No CC wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Samuel Kajombe akoretwo akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũthũrima icagi ciothe kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na kũrĩa aikari magũkorwo makĩamũkĩra taitũ ciao. Kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na icagi cia ũkoroni 13, rĩu thirikari ĩgĩthingatwo gwĩka mĩtũkĩ na nĩguo kũmahingĩria kĩĩranĩro gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.